Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiho na mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Ni ndi ho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na ngakena ni kumenya ni ihinda ndaheo ni Mwathani na ni ihinda ndaheo ni Ngai, na ni njui Ngai witũ ni mwagĩrĩru. Ũmũthĩ nĩ ngomakomire hanini na nĩ twĩihũragia tũkoiga Ngai aheaga toro andũ arĩa endete, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na tondũ ndagĩka ĩmwe nĩ njega maitho-inĩ ma Mwathani, na ona cio iria iheanagwo cia ndagĩka 15 ngagĩũka nĩgetha tũgĩthome kiugo kĩa Ngai o kĩmwe tu kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũigua-tha na wĩ mwĩhokeku. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũnyita guoko na ũgatũgũthagũtha ũgatwarahũra ũgatwĩhokera wĩra waku rũcinĩ rũrũ. Ndacokia ngatho mũrĩithi ũrĩ tha, ndacokia ngatho mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku Ngai, tũgitĩre Mwathani rũcinĩ rũrũ, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mĩtego yothe ya ndamathia, tũtigithũkanie na ũru wothe na wara wothe wa mũcukani. Eheria roho wa ũhinga thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote gũgũtungata. Ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ĩkĩra hinya ngoro-inĩ ici citũ, tũhe Ngai kĩgongona kĩa mathayũ na gĩkeno nĩgetha twanĩrĩre thĩ ĩno yothe. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi a mĩhianano, tũkaregana na wara wothe wa Saitani, tũkaregana na hinya wothe wa Baali, tũkaregana na hinya wothe wa Mashera Masitarothu, tũkaregana na ahoi othe a mĩhianano, tũkaregana na hinya wothe wa Freemason, tũkaregana na hinya wothe wa Illuminati, tũkaregana na hinya wothe wa nyũmba iria ciĩtagwo members only. Tũkambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩrĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ rĩrĩ ũhotani. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndagũtũgĩria mathaa maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ici nĩcio ndagĩka iria watwĩhokera kwaria ũhoro wa ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩ mũtheru Ngai mwene ũhoti. Tũkĩambĩrĩria kũingĩra kiugo-inĩ gĩaku na gũthoma kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, Ngai nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũũrĩra, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa we nĩwe mũnene wa nene, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩenda gũtugwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima.
na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV. Tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ arotũgĩra. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩhokeku wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ thayũ kũrĩ Mwathani na nĩ gĩkeno kũrĩ Ngai. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mũtuĩkĩte matharaita ma wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo na mũgatuĩka mathanwa ma wĩra wa Jehova. Tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 ngacokia ngatho nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjarahũra, na handũ haha nĩ tũthomete wega na nĩ njũĩ nĩ ũkenetio nĩ Ngai na ona niĩ nĩ ngenetio nĩ mũrĩithi mwega. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ iganwo nĩ wega wa Ngai na iganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũgĩe na thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. We nĩwe ithanwa rĩa wĩra wa Jehova na we nĩwe matharaita ma Jehova, nĩwe kunanga ndũrĩrĩ nawe. Kwĩ hĩndĩ ndĩratarĩirio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe ũhoro wa itharaita, na ndĩrona nĩ ũhoro mũritũ mũno, na ndĩrera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ Ngai nĩ athiĩte akĩmũheaga revelation harĩa ndakinyia rĩ na inyuĩ mũtirakinyia hau. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩanyu, nĩ aramũtarĩria, nĩ aramũruta, nĩ aramũthomithia, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũthaka mũno na ũgakorwo wĩ wa kũgocera Ngai. Nĩ ndĩratarĩirio no ndungata ĩmwe ya Ngai mwena-inĩ wa online ũhoro wa itharaita, na ngakiuga Ngai nĩ thengio tondũ nĩwe ũratũma andũ aya magĩe na kũnyita na gwĩciria ũhoro wa reference, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mũrandũmĩra reference icio maandĩko-inĩ. Hatingĩaga andũ atatũ ana maratũma reference icio audio, na ngona Ngai arĩ hamwe na inyuĩ mũno tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ amũhete. Mũrutani angĩona ciana kana kĩrathi nĩ kĩranyita tondũ nĩ akenaga, na nĩkĩo gĩtũmaga wone gũgĩtuĩka subject ĩyo nĩ ĩrahĩtũkwo wega tondũ nĩ ĩranyitwo wega, nĩ ĩrathomithio wega, na nĩ ũkoraga rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ga subject ĩyo ĩmwe tu nĩ ĩraheithia mũrutani ngerenwa thukuru yothe, na gũgatuĩkaga ũcio mwarimũ nĩ mwega na Gĩthweri, ũcio mwarimũ nĩ mwega na Gĩthũngũ, ũcio mwarimũ nĩ mwega na CRE. Tarĩu niĩ mwarimũ wakwa wa CRE githĩ ndikwĩraga arĩ oho. Bwana asifiwe sana. Na nĩ anyendete mũno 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 nginya ona ũmũthĩ ũyũ. Tagwo Mrs. Kenio kuma haha Gathanjĩ, na nĩ ngeragĩra hau na ngamũgeithia. Bwana asifiwe sana.
na ngagĩkena nĩ Ngai, na nĩonaga atĩrĩrĩ, ũyũ wa mathabu ndaranyita kĩndũ ũyũ, no Ngai we ona gũkorwo kĩrathi hĩndĩ ya mathabu, ona no Ngai ona gũkorwo mathabu kĩrathi hĩndĩ ĩyo twacitaga GHC, Geography, History, Civics. Ithuĩ tũrĩ a Kari Francis tũtirĩ aira, no wa hĩndĩ ĩyo no Nancy Wanjiku na aya angĩ na Benedita ngwĩciria Monica Gatueta atigana na Lucy nĩ wa kĩrĩa nĩ wa ĩno ya hakuhĩ. Ithuĩ tũrĩ a Kari Francis, ithuĩ tũrĩ Mwathani Ngai ũndeithie menye age ya andũ aya, na nĩ mũrĩ nyandĩkagĩra hau tũkĩandĩka message no nĩ inbox ti haha. Bwana asifiwe sana. Ndina 72, ndina 63, ndina 54, ndĩ 4th floor. Mwathani arogocwo no ĩyo nĩ yakwa, ti Ngai ũroiga ndũkoige rũcinĩ gũkwĩra atĩ Ngai oigire twĩre mũhunjia witũ mĩaka. Aca ĩyo nĩ itũ nawe, ya mũndũ na mũrũ wa nyina ĩrĩa maragia magĩthekaga. Bwana asifiwe sana. Na ĩrĩa twaragia tũgĩkenaga nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo subject ũngĩona nĩ ĩranyitwo wega mũndũ nĩ akenaga, na gũtirĩ subject ĩtangĩkũheithia ngoga o yothe ĩrĩa ũngĩkĩrĩra mũno. Rĩu rĩ, nyonete mũgĩtũma references cia mũthemba ta ũcio mũratũma, ngera Ngai amũrathime mũno, rĩngĩ ona twaga kwaranĩria tondũ thikũ ici thimũ nĩ nyingĩ ariũ na ithe witũ, tondũ wĩra ũrathiĩ ũkĩongererekaga na nĩguo tũrethire. Ũguo no ngĩhũra thimũ ona ndacererwo nĩ gũcokia thimũ yaku, nĩ ũraria rĩu na thimũ ũkanoga matũ, na tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ndĩroragia nĩguo ndĩreraga Ngai anjokerie na ahe ũgĩ wa kũũruta nĩgetha ndungate ng'ondu ciake. Ngoiga Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ harĩ ngatho cia mwanya ingĩcokia cia andũ arĩa othe mahoyagĩra, mũndũ wothe ũhoyagĩra, mũndũ wothe ũthiaga keheri-inĩ nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Nĩ wega ngamũririkanagia ndĩ mũndũ na ndĩ mũndũ ũmbĩtwo ũrĩa we ũmbĩtwo, ũciarĩtwo nĩ mũtumia o ũrĩa ũciarĩtwo. Na nĩkĩo kwĩna nĩ harĩ mũtumia ũmwe nduagĩra na rĩngĩ tarĩ ihinda ta rĩrĩ rĩakinya ngaga kũmũtuĩra. Ihinda ta rĩrĩ rĩakinya ndieragia ũhoro wa mũtumia ũcio, no rĩrĩa ndĩ mũkenu kana rĩrĩa ndĩ counseling nĩ njaragia ũhoro wa mũtumia ũcio mũno na ngakĩra Ngai nĩ thengio. No ihinda ta rĩrĩ Ngai nĩ arekaga nga understand aragia mĩario ĩyo nĩkĩ. Erire Jesũ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ gũkenarĩ we nĩ nyondo iria wongire. Bwana asifiwe sana. Ũguo endaga kuonania atĩ Jesũ Kristo aciarĩtwo o ta andũ arĩa angĩ mũndũ no arĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atũgũkena na kũrathimwo rĩ nĩ nyondo iria wongire. Mũndũ ta mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũririkane ithuothe twĩ rĩũmba rĩa Jehova na mũririkane ithuothe twĩ wĩra wa Mwathani. Ũguo nĩ wega kũririkananaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na niĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra na ngera Ngai amũririkane, na nĩ ndĩruo na andũ aya Ngai arĩa me moko-inĩ makwa ndĩmũgĩtĩrithagia mũthenya na ũtukũ, ndĩmũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Nginya ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakanĩtio nĩ mũndũ o ũmwe wa hakuhĩ mũno na niĩ akĩnjĩra tiga kũrathimaga andũ aya na ngoro theru, marĩtonga matũkĩre. Ngĩrigwo tarĩ ũtonga twethaga, marĩtonga magũkĩre. Ngai nĩ andeithie mũno ndikana kũrathime ndĩtigĩirie, ndikana kũhoera ndĩtigĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Na ngakena nĩ tondũ wa mahinda marĩa mothe Ngai witũ atwĩtĩte. Ngai atwĩtĩte nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa wĩ wake na tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũiganĩire gũkorwo wĩithana ũrĩa wĩra wa Jehova. Ndiũĩ kana nĩ ũiganĩire gũkorwo wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ ũramenya na nĩ ũrataũkwo ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ithanwa nĩrĩo rĩ wĩra-inĩ. Nĩ ũramenya itharaita nĩrĩo rĩ wĩra-inĩ. Rĩrĩa ndakoma ndokĩra rĩ,
nĩ njiguaga kĩeha ingĩcererwo. Gũtirĩ mũndũ ũiguaga kĩeha ta niĩ ingĩcererwo nĩ gũkĩra, tondũ nĩkorwo ndĩĩtĩkĩtie mũno na gũ keep time. Na ndarora thaa, ona ndakora producer wakwa nĩ anjetereiga mũno, nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai: ndagĩka iria ngũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũreke njarie kiugo gĩaku. Kĩaya gũkorwo kwĩ mwaki gĩkũhoria meciria-inĩ ma mũndũ, kwĩ mwaki gĩkũhoria ngoro-inĩ ya mũndũ, kĩruo gĩgũthengia ngoro-inĩ ya mũndũ kana meciria-inĩ ma mũndũ. Kwĩ mũndũ kũbataraga kiugo gĩkĩ gĩa kũmwĩkĩra hinya nĩgetha ahote gũthiĩ rũgendo. Wakorwo wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na wakorwo wĩ itharaita rĩa wĩra wa Jehova, ĩtĩkĩra na uge amen, nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩgetha angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũnyitĩte wa ithanwa, ũikare naguo na ndũkae kũrekia na ndũkae kũriganĩrwo, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ũguo rũciinĩ rũrũ rĩ, Ngai witũ aromũhe hinya, na Ngai witũ aromũhe ũhoti, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ. Mawĩra maku marĩa ũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ makinyanĩre nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Biacara ciaku igĩe na umithio ũrĩ itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Wĩra wa moko maku ũgĩe na umithio ũrĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Na tareke ngwĩre, he mũndũ ũmwe ndĩrarĩirie ira, ndĩramwĩra thikũ ici andũ marakoma marotete. Nginya aranjũragia niĩ ndĩraigua ta itegũkoma, tondũ ndĩrakoma karoto iroto njũru. Nĩũĩ, kwĩ hĩndĩ ũkomaga mathaa matarĩ ma gũkoma, kwĩ hĩndĩ ũkomaga ithaa rĩtarĩ rĩa gũkomwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ona rĩrĩ wonaga tũgĩkoma kuma thaa 2 cia ũtukũ, thaa 4, thaa 5, atĩ niĩ ndĩrakomire tene, nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ mũgiĩirwo itanda-inĩ icio mũno nĩ Saitani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarahũka, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Saitani aretha arĩa thingu nĩgetha a-defile mĩĩrĩ yao. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkĩra, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte one toro ũgakorwo wĩ itharaita. Atĩ wĩ toro no wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai, wĩ toro no wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, ũrarara narĩo rĩnyitĩte, atĩ ndamathi igĩũka no gũcikĩria ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe na gĩkeno na mũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Na inyuĩ mũrĩ ohore, na inyuĩ mũrĩ arathime, na inyuĩ mũrĩ na hinya mũingĩ wa Ngai, na mũrĩ na ũtorania mũingĩ wa Ngai, na mũrĩ na wĩhokeku mũingĩ wa Ngai. Ũguo Ngai amũtongorie ta mathanwa ma wĩra wake na ta matharaita ma wĩra wake. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa, nĩ ndĩraigua njiganĩrĩte nĩ basi ĩno, na ngaigua ingenetie mũno, tondũ nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ maarie. Gũtirĩ basi yarĩirio nĩ andũ aingĩ ta ĩno. Harĩ ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, Ngai, ũguo naniĩ Ngai no ahũthĩre oro ũguo ndariĩ? Na niĩ ndĩramũria atĩ kaĩ ũtariĩ atĩa? Kaĩ ũtariĩ atĩa? As long as ndũkuĩte ndũrĩ kaburi-inĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra. Ona arĩa me kaburi-inĩ rĩ, nĩ egocithagia nao, akĩrĩ we ũriũkanagia. O ũguo tariĩ rĩ, nĩguo wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Jehova, na nĩguo wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Oro ũguo tariĩ, ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia ona ũngĩhũthio. Na rĩu kumanagia rĩu rĩ, gũthiĩ na mbere rĩ, tũrĩĩtaga matharaita ma wĩra wa Ngai, tũrĩĩtaga mathanwa ma wĩra wa Ngai, na nĩ tũkũhehenjanga hinya wothe wa mbarathi na mũmĩhaici, nĩ tũkũhehenjanga hinya wothe wa ndũrĩrĩ, tondũ nĩ tũtuĩtwo matharaita ma wĩra wa Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ kiugo gĩtarĩ na hinya wakĩo, gũtirĩ kiugo gĩtarĩ na ũhoti wakĩo, gũtirĩ kiugo gĩtarĩ na ũũgĩ wakĩo. Na nĩ ngenagĩra Ngai mũno nĩ tondũ wa inyuĩ, ũguo mwamũrĩtwo na mũgathurwo na mũkakenio nĩ hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 51, na twaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 51 rĩ, ũreke tũingĩre harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20, tũmĩthome yothe nginya harĩa 24. Na ngwĩciria niĩ nĩ njiguĩte kũiganĩra
nĩ Ngai kũndua itharaita rĩa wĩra wake. Na itharaita tuigire nĩkĩ? Nĩ wĩtĩkio. Itharaita tuigire nĩkĩ? Nĩ gwĩtĩkia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na oho ndĩmwĩre kũrĩa guothe tũkũingĩra, rekei tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Harĩa hothe ũrĩ, na kana nĩ wabici, ona kana nĩ biacara-inĩ yaku, hunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. O harĩa hothe ũrĩ, hunjia kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũcambĩte ihinda inene, nĩ tũcambĩtio, angĩ tũgacambio nĩ atumia aitũ, angĩ tũgacambio nĩ athuri aitũ, angĩ tũgacambio nĩ ciana citũ, angĩ tũgacamba na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ĩtĩkĩra tu gũcamba, no ndũkoime kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkoime wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkoime mũtambo-inĩ na ndũkoime kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, arĩ na ithe witũ. Ndũkamake nĩ ũrĩa ũthinĩkanĩtio, ndũkamake ona korwo ndũrarĩrio nĩ your mother-in-law, nĩ your father-in-law. Ndũkamake ona korwo nĩ ũthogothetwo nĩ your sister-in-law. Ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkoime mũtambo-inĩ. Menya we ũracogothwo nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrageria kũng'aũranio, na kĩrĩa kĩgeragia kũng'aũranio nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, nĩ ũtugi wa Ngai. Nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩ njũru, tondũ nĩwe ng'aũranagia wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia na arotwĩka maũndũ mega. Ũguo rĩ, rekei tũthome thĩinĩ wa Jeremia 51 kamũra-inĩ ga 20, na tũthome tũnyitithanĩtie ũguo kahora, to tũrĩ andũ a Ngai na twĩhokete Ngai na twendete Ngai na tũmenyete kiugo gĩkĩ nĩ gĩa ũtugi wa Ngai. Na gũkũ rĩ tũrĩ rĩ nĩ kwa Ngai witũ, na tũgũtũra tũtungataga Ngai ũrĩa rĩ, tũgũtũra twanagĩrĩra ũhoro wa ngoga ya Jesu Kristo. Niĩ ndigũtukania Ngai, ndigũtukania Ngai ũyũ kengwĩre, no njage ũthingu-inĩ na no njage ũtheru-inĩ, no ndikũhoithia andũ mĩhianano. Ongo harĩ ũndũ itegwĩka, ndikũhoithia andũ mĩhianano, ndikũgĩra mĩaki ya kũngĩ tĩ nĩgetha kanitha ũihũre, ndikũgĩra mĩaki ya kũngĩ nĩgetha woro yakwa ĩringage andũ 3,999. Ndikũgĩra mĩaki ya kũngĩ. Kanitha wa Jesu Kristo nĩ wa andũ erĩ, nĩguo maandĩko moigĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Rekei tũthome thĩinĩ wa Jeremia 21. Jeremia 51 verse 20. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na nĩwe matharaita makwa. We rĩ we, ũguo tari ũguo hana, ũguo ndari ũguo hana. Ona no njũrie ta mũtumia ũcio aranjũririe. Ti-itherũ Ngai no ũhũthĩre ta itharaita rĩaku, niĩ ndĩgĩthire. Ngai no ũhũthĩre ta ithanwa rĩa wĩra waku, Mwathani no ũhũthĩre tu ta ithanwa rĩaku, niĩ. Ngai ũrokĩgocwo. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na nĩwe matharaita makwa, na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe, ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki-rĩ, ndĩkũnine na ũndũ wa hinya waku. Ngai niĩ ndĩgĩthire no ũhe hinya mũingĩ ũguo, ũguo no ũhe hinya, ũguo ndĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Yũkani tamaka wĩna hinya, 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 mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩna hinya wa Ngai, wĩna ũtorania wa Ngai, wĩna wĩhokeku wa Ngai, wĩna hinya wa Ngai. Ĩtĩkĩra wĩna hinya wa Ngai, ĩtĩkĩra wĩna ũtorania wa Ngai, tiga kwĩira. Ta mũndũ ũmwe ũrendire gũthekia akĩnjĩra ndarĩ arĩa wega. Kũrĩa wega kũu andũ meragwo rĩ, ndarĩ arĩa wega. No ũndũ ũcio no wone tarĩ ũndũ mũnyinyi, no wone tarĩ ũndũ mũnyinyi. Nĩ njũĩ we nĩ ũrĩaga wega,
no aranjirire mĩeri 3 ĩrĩa ahonokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ amũhũnĩtie hamwe na ciana ciake mararĩa na magatigia tondũ Ngai arorire akiona aya rĩ mabatarĩte gĩa kũrĩa nĩ ngũmahũnia arachira niĩ kũhonoka nĩ kũmakĩtie ũcio araruta ũira nĩ tondũ wa irio cia nda ona ndĩrarigwo kana ndamwĩra twĩhinge mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ ekũhota kwĩhinga nĩ ũrĩa akenete tũmaka bishop ndĩrona gatareka ũguo rĩngĩ nĩ imagine ũrĩa mũndũ areka akĩnjarĩria tũmaka wa bishop mangarĩa nyama na ngatigia kai tũmaka tarĩ kũnja ndĩrakena thaa mũgwanja hena kanyama kaira na gakima na tũnyeni rũcinĩ ciana ciakwa nĩ irahota kũrĩa matumbĩ mana mũgate ngona tarari ĩkĩte kai tũmaka kwa Ngai nĩ kwega ũcio erebo-inĩ ĩyo na ndũkanarekerere mũndũ kana ũthinĩkanie mũndũ waka wĩtĩkio gaka kaigana kahĩndĩ gaka gakaratarĩ ndiramwĩra kwa Ngai ona ithuĩ rĩ tũrĩaga ta thamaki ta niĩ ũrongora aranjũria rĩu no nginya rebo-inĩ yaku nĩ mũndũ wa mũhonokano ũkũmũthinĩkanĩria irio-inĩ ũmwĩre rebo ĩyo ĩthĩ acoke athikũ ũkamwĩra na ithuĩ Ngai nĩ atũhũnagia ndama Tamaka ũrararirie tũnyama ta tũrĩa ona niĩ ndĩrararirie gwakwa niona ngũkĩrĩte ona kĩndũ kĩmwe tu tondũ ndĩrĩaga sausage Bwana asifiwe sana uguo kwĩna nginya sausage na kamũgate na tũmatumbĩ ũcio nĩ ũira harĩ mũtumia ũcio akĩhota kũhe ciana cai na mũgate na tũmatumbĩ rũcinĩ arabu agacoka agakorwo atĩ nĩ arĩa ranji na nyama ndĩnathira hwaĩ-inĩ na nyama ndĩnathira atĩ tiga ũguo ciana irathire thaburia-inĩ maita iramwĩra mami na hii wiki tumekula nyama kila siku na tena hapa kuna manyama zingine hatujui zimetoka wapi aramena nĩ tondũ nĩndĩrahonokire rĩu ciana iranyitana hwaĩ-inĩ nyama kwao itikanathire mwathani Ngai witũ arogocwo no woneke ta ũtarĩ ũira harĩ we no woneke ta ũtarĩ ũira harĩ niĩ no tareke ngwĩre ndũkanyarare ũira wa mũndũ ũcio aratiũragia rĩu kwa Jesũ mwathani rĩu ingiuma thiĩ kwangĩkorwo nĩ anduga na irio atĩ ciana ciakwa maitirathiĩ kũrũgama kwa neighbor handũ maiguĩte kanyama gakenunga ndiramwĩra kwa Ngai tũrĩaga na tũkanyua ithuĩ kwa andũ a Ngai nĩ arĩi mũno Bwana asifiwe sana tondũ ĩyo nĩyo rebo yake na no ekũhũthĩka gũtuo itharaita rĩa wĩra wa Jehova na menyerero mũno ũyũ wĩ rebo ndagoke gũthengia ũrĩa wĩ wĩtĩkio-inĩ wa kĩrĩma wĩra ndũkae kũnyarara ũyũ wĩ wĩtĩkio-inĩ wa irio tondũ nake no egũtua itharaita rĩa wĩra wa Jehova no egũtua ithano rĩa wĩra wa Jehova na ithuĩ twĩ rebo-inĩ yaku igwe atĩ ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ arĩa tũhoyaga kĩrĩma gĩgathenga yes we are prayer warrior nĩguo twĩĩtaga ndũkanaĩte prayer warrior mũndũ na mwarĩ itũ ndanagũkania we ndũrĩ prayer warrior haya Kai ciugo ingĩ ciĩkĩragwo tũnua twitũ nĩ Saitani tũcihũthĩre prayer beyond limits wewe roho wa Ngai ti mwĩgathi roho wa Ngai ti mwĩono korwo no ũtaũrĩrwo ciugo imwe tũhũthagĩra ũrĩa igĩrĩkithagia roho mũtheru nĩ kũmaka ũngĩmaka ĩtanjĩra mũndũ ta Danieli angĩarũgamire na hoire ndakwĩra ũcio mũthamaki etĩkia ndĩmũhoi Ngai ũcio ningithirie ihoya etĩkia ndĩmũhoi Ngai ũcio mũthamaki Nebukadnezaru tiga ũguo hau etugaga mũthamaki ndĩmũcuhũrire mandaraga kũmũcuhũra toiga iroto ndĩmũtaũrĩire iroto ndakwĩra ndĩmũtaũrĩire nama na ndamwĩra nginya ũrĩa arorotete ama prayer warrior nĩ ndanagũkania kiugo kĩu Bwana asifiwe sana na ndĩroiga tũtirĩ ahotani
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta he mũtumia ũngĩ ndakũmire, na ũcio ndamũkũmire tondũ endaga tũiye nake. Ndũkanende mũiye na mũndũ wa Ngai, tondũ ahũragĩra thimũ na nĩ wĩra ũrĩa wĩ wa ma. Halo, mũtungatĩri Mwathani arogocwo. Ngakiuga amen. Ngwendaga atĩrĩrĩ, yũrĩa landlord harĩa thĩ, landlord harĩa thĩ, ringithia ihoya hote kwĩhitha tũthiĩ ũguo atekũnyona, alafu nĩndambĩrĩria kũgereria indo ndirica-inĩ, ũyũ ndingĩmũrĩha, ringithia ihoya we na niĩ ndutaga indo. Bwana asifiwe sana. Ihoya rĩa ũici tũtikũhoya nawe ni. Ihoya rĩa ũici tũtikũnyitanĩra nawe. Andũ nĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndakwĩrire nĩ harĩ ũngĩ nake wokĩte na igongona inene mũno, akĩnjĩra ndokai nĩgetha tũhoe maimatha-inĩ rwakue. Ngwĩciria no mũririkane ngĩmũhe rũgano rũu, ngĩamba kũmaka. Bwana asifiwe sana. Twatuĩkire oraganire, na nĩ kũrĩ kũndũ mũgũthiĩ na mũkamũkĩrwo, kũu ti kwa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kũhoera andũ mathire. Ngenetio mũno nĩ wĩtĩkio wa mũtumia ũcio wa irio. Naranjĩraga atĩrĩrĩ, reke inde, ona ndĩrona Ngai rĩu tokĩte, Ngai nĩ ũkĩte na mĩena yothe, tondũ rĩrĩ mĩeri ĩyo ĩrĩ ndicereirwo nĩ kũrĩha nyũmba, na landlord aranjũria atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩrahikire? Korahikire? Ndĩramwĩra ndĩrahikire kwa Jesũ witũ. Ndĩramũgũthũkĩra, ndĩraigania wĩtĩkio ta Petero. Ndĩrona tarenda kũnjũria aya atumia mahea maũndũ mothe. Ndĩrona tarĩ kwenda arenda kũnjũria angũithie. Ndĩramwĩra ndĩrahikire kwa Jesũ witũ, ndirĩ na mũthuri ũngĩ. Oya mbeca ciaku no thiĩ. Rĩu wakĩmenya tũrĩ o ciana, tũrĩ na ciana cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ucio nake ucio wa irio nowe ũrakũma landlord. Mwathani arogocwo ndungata. Ndamwĩtire ndungata. Hallelujah. Ndirakũrĩire landlord maitho. Ndiramũkũrĩra ritho, ndiramũria. Ndiramwĩra ndĩrahikire kwa Jesũ witũ, na kwĩna mbeca, ndigacerithĩria mbeca ciaku rĩngĩ. Ta njĩra kana Ngai no ima mũndũ ta ũcio mbeca cia kũrĩha nyũmba. Nĩkĩo ndĩronire rĩu nĩũrainũka na kanyama nuthu. Rĩu aranyũrũria ũ. Rĩu ndĩinũkaga na nginya kiro. Ndama ndũgakĩrĩage mũno mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngũrĩa maigua ũguo, rĩu ũcio erebu ĩyo Mwathani arogocwo. Ũcio ũngĩ nake no aigue erebu-inĩ ya kũhoya nĩgetha ahote kũruta indo kwa landlord ndakamuone. Inyuĩ no ũgakĩmũrũnga ũkamwĩra ũcio nĩ ũici, thiĩ warie na landlord. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arakũria andũ ake, na Ngai nĩ araka kanitha wake. Ndũkanyarare mũndũ. Ona tuma tũthome tu andũ a Ngai. Ũhoro ũyũ wĩ cama. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte kũrĩ ũguo na ndikĩriganĩirwo. Laini ya 21. Ningĩ hehenjange mbarathi na mũmĩhaici na ũndũ wa hinya ũcio waku. Ona ningĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku, hehenjange ngari ya ita na mũmĩtwari. Ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku rĩ, hehenjange mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Tarĩu haha na ithuĩ ndĩrona mũtumia ũcio nĩ arahehenja mũndũ mũrũme ũcio landlord. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ningĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku, hehenjange ũrĩa mũkũrũ ona ũrĩa mũnyinyi. Ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mwanake ona mũirĩtu. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mũrĩithi ona rũũru rwake rwa mbũri. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mũrĩmi wa mũgũnda ona ndegwa ciake cia kũrĩma. Ona ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku, hehenjange abarũthi ona athani. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ merebo-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ merebo-inĩ ĩno. Na nĩ ũĩ
Rĩrĩa ũigua tũkiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio rĩ, nĩ makĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na rĩrĩ, Babuloni, ona andũ othe arĩa matũraga Kalidei, nĩngamacokereria ũru wao wothe, o ũrĩa maneka Sayuni, mũkĩwĩonagĩra ugai ameni na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Haha raini ya 25 rĩ, ona ho hena rũgano. Na hena rũgano rwĩgiĩ matũra, hena rũgano rwĩgiĩ bũrũri, hena rũgano rwĩgiĩ makanitha. No haha no ũkĩrigwo rĩu makanitha marokĩra ha, bũrũri ũrokĩra ha, ona matũra marokĩra ha. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai rĩ, nĩ twaingĩra chapter ĩngĩ, nĩ twaingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ, nĩ twaingĩra verse-inĩ ĩngĩ. Kĩahũthĩra kĩu nĩgetha ndũkarigwo nĩ chapter ĩrĩkũ ĩngĩ twaingĩra. Nĩ twaingĩra verse-inĩ ĩngĩ, na nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa kĩrĩma. Tandĩka kiugo kĩrĩma meciria-inĩ maku, tandĩka kiugo kĩrĩma ngoro-inĩ yaku, na ndĩrakwĩrire ũkanyita na ũkarũmia. Nĩwandĩka kiugo kĩrĩma meciria-inĩ maku, nĩwandĩka kiugo kĩrĩma ngoro-inĩ yaku, tandĩka kĩrĩma rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ hau rĩu nĩho tũrĩ, na tũtigũgĩtigithĩria kuga twĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai na twĩ matharaita ma wĩra wa Ngai, no nĩgetha tũkĩrĩki, tondũ handũ haha no tũthome mĩaka yothe. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩna gĩtarĩrio haha nĩ kĩingĩ, na ũhoro ũyũ tondũ Jeremia nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria. Ũririkane maandĩko maya matheru ma Ngai nĩmo marĩtie ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto, kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto. Rĩu nĩ twakĩrĩkĩrĩria ũhoro wa nginya 24. Tareke ngũthomere laini 2-3 tũtekwaria, no tũririkane atĩrĩrĩ, twakinya Jeremia 51:25. No haha 24 mũraini wa 25 rĩ, hena ũrutani waho ũrĩa ndĩrenda gũkũruta itegũkũhitha ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndutĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai andeithie, na ndute ona niĩ ndutĩkĩre ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ta thikĩrĩria ũigue atĩrĩrĩ, we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, we ũninaga thĩ yothe, ndĩ wa kũhũrana nawe. Haleluya. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Laini ĩyo yothe ya 25 nĩ ngũmĩthoma ĩkorwo ĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkorwo gĩkĩran TikTok-inĩ, status-inĩ cianyu, na mũkorwo mũgĩgĩtũmĩra andũ anyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma anabii, nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum, Sefania, nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa mabuku-inĩ maingĩ nginya kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio ciothe. Na ndũgakorwo na ihenya na handũ haha. Na ũigua ngĩkwĩra handũ ndũgakorwo na ihenya rĩ, rĩu nĩ ngũprepare mbere mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgoke ũingĩre ũmũthĩ uge atĩrĩrĩ, acio rĩ matirĩ raini ĩngĩ moĩ. Ndakwĩra rũcinĩ matũrĩte o Jeremia 51 rĩu me verse 25. Iyo verse 25 ithometwo ndagĩka 30. Rũciĩ gathomere kama toĩ Biblia moyo hau. We tigana na ithuĩ, wakorwo wĩna ihenya, ona kanitha-inĩ njĩra mũndũ wakorwo wĩna ihenya, na he handũ ũgũthiaga ume ũthiĩ. Wakorwo wĩna roho wa andũ arĩa macerebu, to matikindagĩria makanitha-inĩ, makorwo marĩete, makorwo metereirwo handũ. Nĩ tũkĩrĩ handũ hake twetereire. Wakorwo wĩna roho ũcio toka wende.
Goko ndugu kindiria kigongona-inĩ kĩa Ngai. Tiga na ũtinda ũkiuka. Tunyitanĩri ũcio nĩ roho wa ũcerembo. Aini, ahunjia, ateti. Roho ũcio ũkoragwo naguo. Matikindagĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ta rĩu mwaka ũyũ ũngĩ nĩ megũkindakindĩria. Ũrĩmonaga nginya crusade. Bwana asifiwe sana. Ulimona nginya kĩ? Crusade. Rĩu crusade nĩ ikũingĩha. Tondũ nĩ ikũbandwo nĩ ateti, nĩ ikũbandwo nĩ anene. Thondeka crusade kĩnene harĩa Gathanjĩ. Mũhũthagĩra mbeca cigana crusade? Wahunjia mũtikendie kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩ mekuma kanitha-inĩ. Megũka crusade-inĩ. Mũkũbandĩrwo ma crusade. No nyite kiugo kĩu na ũrũmie. Ngai arotũhe ũũgĩ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩtitigithĩirie. Gĩkĩ kĩrĩma kĩninani. Ona nginya media house ici nĩtũkwĩrwo twendie. Nĩgetha ciuge ũrĩa nene marenda. Ona no ĩgũka gũthogorwo. Na no ngamwĩra o haha. Ona mũrata wa Ngai no ĩgũka gũthogorwo. Ona Theophilus no ĩgũka gũthogorwo. Niĩ ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Na he rwĩmbo ndĩmũinagĩra nyinagĩra Ngai. Ndĩroine kana ndigana na ruo. Wakorwo nĩ ũkwenda ndĩroine nĩ ũkũnjĩra. Atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. We ũninaga thĩ yothe. Ndĩ wa kũhũrana nawe. Na nĩngagũtambũrũkĩria guoko gwakwa. Ngũgaragarie. Ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga. Njoke ngũtue kĩrĩma. Gĩgĩcine nĩ mwaki. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakwĩra arĩa mekũhota kũrenga kiugo gĩkĩ. Mũkĩrenge na mũrenge na thauti ĩno. Ũyũ nĩ mũgambo ũbatiĩ kwanĩrĩrwo thĩ yothe. Nĩ kiugo kĩbatiĩ kũiguĩka thĩ yothe. Kona ciothe inya ciumaga rũhuho. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ arĩa matuĩtwo matharaita ma wĩra wa Jehova. Kũrĩ arĩa matuĩtwo matharaita ma wĩra wa Ngai. Kũrĩ arĩa matuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Tathikĩrĩria rĩngĩ ũigue mũgambo ũrĩa ũkuoywo. Atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. We ũninaga thĩ yothe. Ndĩ wa kũhũrana nawe. Na nĩngagũtambũrũkĩria guoko gwakwa. Ngũgaragarie. Ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga. Njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine nĩ mwaki. Mwathani arogocwo. Take 2. Atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. We ũninaga thĩ yothe. Ndĩ wa kũhũrana nawe. Na nĩngũgũtambũrũkĩria guoko gwakwa. Ngũgaragarie. Ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga. Njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine nĩ mwaki. Ugai ameni. Hallelujah. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũkũgĩrĩte. Tathikĩrĩria ũigue rita rĩa gatatũ. Na nĩkĩo ndakwĩra handũ ha nĩtũkwarangia. Atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. We ũninaga thĩ yothe. Ndĩ wa kũhũrana nawe. Na nĩngagũtambũrũkĩria guoko gwakwa. Ngũgaragarie. Ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga. Njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine nĩ mwaki. Ugai ameni. Ũguo nĩguo Jehova arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. We ũninaga thĩ yothe. Ndĩ wa kũhũrana nawe. Na nĩngagũtambũrũkĩria guoko gwakwa. Ngũgaragarie ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga. Njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine nĩ mwaki. Ugai ameni. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai.
kũranĩra harĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩranina mĩoyo ya athuri, gĩkĩ kĩranina mĩoyo ya ahunjia, gĩkĩ kĩranina mĩoyo ya anake na airĩtu. Tũrũĩrĩre kũrĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, tũrũĩrĩre Ngai. Githĩ ndũigani gũtambũrũkia guoko gwaku Jehova? Nĩ njetereire kuona ũgĩka ũguo Ngai. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe, kũhithwo nĩwe Jehova, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha moko-inĩ maku, marĩithio matungate nao mamenyerere. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩtikũnina athuri aya, kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩtikũnina kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩtikũnina niĩ, kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩtikũnina atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. We kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ndũkũnina kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndũkũnina kĩgongona gĩa Theophilus TV. We kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ndũkũnina mũrata wa Ngai TV, ndũkũnina niĩ, na ndũkũnina andũ arĩa marĩ rungu rwakwa, ndũkũnina andũ arĩa ndongoretie, nĩ ndarega nao. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ũrĩa ũrehotora nĩgetha ng'ũrie na ũnine wĩra wa Ngai, ndũĩ nina andũ aya Ngai. Iroto nĩ ndote na nĩ kũguũrĩtio maũndũ, no tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ithuĩ gĩtigũtũnina. Ũthikĩrĩrie ũigue, kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ tũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Jehova, nĩ tũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo nĩ tũhetwo hinya wa kũhehenjanga mbarathi na mũmĩhaici, nĩ tũhetwo hinya wa kũnina mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa irĩma ici ninani. Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũtũhete hinya wa kũnina nginya barũthi, tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũtũtuĩte itharaita rĩa wĩra waku. Ithuĩ tũtiethira, nĩ tũgũgũteithia na tũkũgocithie. Ũguo mĩbango ya kũninwo nĩ twamĩthengia, tũtiathĩrĩrie roho wa thĩna tũthĩne nĩgetha tũremwo nĩ kũruta wĩra waku. We wĩ Ngai wambararagia andũ na thahabu na betha, o njĩra ĩrĩa ũngĩgera wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũtuĩte itharaita rĩa wĩra waku, we ũtũtuĩte ithanwa rĩa wĩra waku. Nĩ tũkũruta wĩra na itharaita rĩrĩ, nĩ tũkũruta wĩra na ithanwa rĩrĩ. Twĩre kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ twĩharĩirie, tondũ nĩ tũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ tũgũkĩarĩria, kĩrĩ ũhoi wa mĩhianano, kĩrĩ ũiti wa thakame, kĩrĩ ũninani, kĩrĩ ũragani wa mĩthemba yothe. Ithuĩ tũtiĩhuka na tũtiethira. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ ngũkwarĩria, ndũĩ nina wĩra ũyũ wa Ngai, na ndũĩ nina andũ aya Ngai, ndũĩ nina kĩgongona kĩa Ngai, ndũĩ nina wĩra wa Mwathani. We kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ ngũkwarĩria, nĩ tondũ nĩ nduĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Jehova, nĩ nduĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Ndaiga kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ ma Ngai, ndaiga kĩrĩndĩ gĩkĩ magũrũ-inĩ maku Mwathani. Wĩrĩithĩrie andũ aya no mamenyerere, makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku Jehova. Mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha, rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩnyihĩria mũno. We ũheanaga hinya wa itharaita, we ũheanaga hinya wa ithanwa, we ũtuaga mũndũ itharaita, na we ũtuaga mũndũ ithanwa. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na ndĩ wĩra wa moko maku. Hũthĩra ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire Ngai, nĩgetha hunjie thĩ ĩno yothe kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai rathima arĩa othe matambũrũkagia moko mao, rathima arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya mũthemba wothe. Nĩ kũrĩ maũnyitagĩrĩra na njĩra ya indo ciao, marathime, no marathimĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Arĩa mehokekaga na first fruit, arĩa mehokekaga na 10%, arĩa mehokekaga na gĩcunjĩ o kĩa mũthemba wothe, me guoko-inĩ gwaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tuonane hwaĩ-inĩ, na ngwĩtĩkia tũtigũcererwo, tũkũingĩra tene. God bless you. Bye bye. Theophilus TV, Murata.